Kansa nĩ mũrimũ wagagĩtie andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Gũkũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ makoretwo magĩthĩnĩka makĩria kumana na mathĩna marĩa mageragĩra magĩetha ũrigitani. Mtu akisikia ya kwamba una ugonjwa wa kansa, mara nyingi wanasema ya kwamba huyo ameenda, kwa sababu ni ugonjwa ambao haukuwa unatibiwa. Amwe makoragwo moimĩte kũndũ kũraya magĩgakinya thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩa mamũkagĩra ũrigitani ũcio. Fare iko juu juu, kutoka Taveta mpaka hapa ni shilingi 1500, bado hujakula, bado hujalala. Ũtungata ũyũ no woe thikũ kĩhĩri noguo amwe matikoragwo na wĩki o tiga gũkoma itĩ-inĩ cia thibitarĩ ĩyo nginyagia rĩrĩa magateithĩka. Nguo za kubadilisha sina. Ah. Kwa hivyo unafanya aje? Ninaamka asubuhi naenda kwa choo. Sasa unatoa hiyo ya ndani unajipanguza, halafu unavaa. Ah. O mũthenya thibitarĩ ya Kenyatta yamũkagĩra arwaru erũ matanyihĩire 130 arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ wa kansa. Between 100 and 130 per day. And this is not one day's activity. Tomorrow, remember, we are going to see another number like that. Ũnyihu wa wodi ya andũ a kansa nĩ ũndũ ũtũmĩte ona marĩgĩtarĩ gũcagũraga arĩa maraheo itanda thibitarĩ-inĩ ĩyo. The patients we select for admission, these are patients who are very sick. But chemotherapy administration, we don't select patients. We admit them straight to that ward. Rĩu andũ a wendi mwega nĩ mahinyĩrĩirio kwĩyumĩria na nĩguo gũteithĩrĩria andũ arĩa maraikara thibitarĩ-inĩ ĩyo matarĩ na gwa gũthiĩ metereire ũrigitani. This is the time it is actually picking up. So we are calling on many more stakeholders to come in and assist us. Arwaru aya mangĩakĩrwo kahema rĩ, na kahema kagĩe na itanda na mĩrengeti na mattress rĩ, matingĩaga handũ ha gũkomaga wega kamũira mũndũ arĩkĩirio akainũka. Rĩu arwaru a kansa nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmatwarĩra motungata ma andũ marĩ na kansa kaunti-inĩ na nĩguo kũmahũthahũthĩria mũrigo wa mbeca na ng'endo ndaya magĩcaria ũrigitani. Ingekuwa ni poa sana kama tungeletewe kliniki karibu na mahospitali za nyumbani, juu ukija huku unatatisika sana. Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra akenya aingĩ, no na gũtuĩka nĩ macemanagia na mathĩna maingĩ magĩetha ũrigitani, ũndũ ũcio ndũtũmĩte makue ngoro na marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ marĩkorwo makĩhũrana na mũrimũ ũyũ mĩĩrĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.